No hatirĩ handũ heragwo atĩrĩrĩ atĩ na gĩtonga kĩu nĩgĩekagĩrĩra Lazaro gathubu Aca. Kana gĩkamwĩkĩrĩra tũirio kana ngima. Aca. Hatirĩ. Ĩĩ. Nake Ngai arĩ igũrũ rĩ, Ehe. ũyũ nĩ Beni araiga atĩrĩ, we mwathani rugucania Ĩĩ. meciria makwa. Yes. Thĩ tiguo? Ĩĩ. Ũrugucanie kĩ? Meciria makwa. Ũrute kĩa idea kĩa Kĩega. kĩega. Ĩĩ. Ũyũ nĩ Ngai nĩwe mwene ma ideas. Ĩĩ. Aregete kũhe Lazaro nĩkĩ? Kana Lazaro kũnjia ndahoyaga ma idea mega? Aca nĩahoyaga Aya. arĩ mũndũ mwega tondũ angĩkorwo arĩkia gũkua kwanza nĩ araika mamuoire makĩmũtwara kwa Ibrahim iruga-inĩ rĩ, koguo arĩ mũndũ mwega. Na hata kwĩra atĩrĩrĩ, no ũkorwo wĩ mũndũ mwega Ĩĩ. na Ngai areka ũikare ũrĩa thĩna-inĩ na ũikare na ironda ciaku no ũcũnagwo. Ngai etereire ũgathiĩ gĩthũri-inĩ kĩa Iburahĩmu nĩgetha aikarage hau egocithagia. Safi safi nĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ nĩngetwo Man Simon. Nina ningĩtwo katatũ kĩhomoka. Etagwo Ben Githae. Ĩ no ũraria ũhoro wa kĩa idea kĩega, kĩa idea kĩngĩtũma your life ĩ change completely. Yes. Yes, na no nĩ nyendaga kwĩra andũ atĩrĩrĩ, mũthuri, nĩ wega nĩ handũ ona ngũroraga, by the way. Ĩĩ. He handũ he bata mũno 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 makĩria. Kĩa idea gĩkĩ gĩcenjie mũtũrĩre. Aha. No hatirĩ handũ Beni araiga ũhoro wa gũtonga. Aca. Ĩ ũngĩthikĩrĩria rwĩmbo rũu rwake rĩ, Ĩĩ. ndararia ũhoro wa gũtuĩka rich, araria ũhoro wa idea ĩngĩtũma mũtũrĩre wake ũgacĩre na wagĩrĩre. Ĩĩ. Na mũtũrĩre kũgacĩra na kwagĩrĩra rĩ, ĩtikuga atĩ boy, you have to be rich. Oh yes. Oh no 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 no, nĩ kũrĩ andũ maikaraga maica mega mũno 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 makĩria. Ĩĩ. Na andũ acio matikoragwo atĩ mena tũnyamũ. Mũtũrĩre wa kũiganĩra. Exactly. Ĩĩ. Mũndũ akorwo nĩ contented. Yes. Ndarĩ na maũndũ macio maingĩ. Ngwendaga gũkũrorera rĩrĩ, maandĩko makoragwo thĩinĩ wa ibuku rĩa rĩrĩ, ibuku rĩa Luka, Luka. Yes. Yes, there is ngerekano yaheanĩtwo nĩ Kristo na akauga atĩ hĩndĩ ĩmwe nĩ kwarĩ mũndũ warĩ gĩtonga Ĩĩ. wehumbaga nguo cia goro na watũraga mĩikarĩre ya goro mũno o mũthenya. Nĩ ndĩrera ũnyite maũndũ macio tondũ tũngĩenda kũmenya na kanyamũ twambagia kũmenya na nguo. Ĩĩ. Tũmenyaga na nguo. Ehumbaga nguo cia goro. Wambia gwĩkĩra cati cia mahũa rĩ, tũmenyaga kwĩna ũndũ ũracenjia na magoti ma kara. Yes. Nĩ ndĩraigua mũndũ ũyũ Ma designer. Ĩni Ĩĩ. wehumbaga nguo cia goro na watũraga mĩikarĩre ya goro mũno o mũthenya, every day. Yes. Aikaraga mĩtũrĩre ĩtagwo flamboyant, Ĩĩ. extravagant, na nĩ ndũkuona. Ĩĩ. Na rĩrĩ, na nĩ kwarĩ mũndũ ũngĩ warĩ mũthĩni wetagwo Lazaro waiyũrĩtwo nĩ ironda mwĩrĩ, warehagwo mũromo-inĩ wa gĩtonga kĩu. Ĩĩ. Naigua Lazaro qualifications ciake gatuĩka atĩrĩrĩ, arĩ mũthĩni mũno. Arĩ mũthĩni mũno. Waiyũrĩtwo nĩ ironda nĩ mwĩrĩ. aiyũrĩtwo nĩ ironda mwĩrĩ na nĩ Ĩĩ. kũrehwo arehagwo. Yes. Nwanyita? Ĩĩ. So the guy used to be ferried Yes. agatwarwo ha? Harĩa mũrango-inĩ wa gwa Ena gĩtonga. mwĩhoko wa kũrĩa irio iria ingĩagũire thĩ gĩtonga kĩu gĩkĩrĩa. Yes. Wanyita? Ĩĩ. He was a very hopeful man. Nwanyita? Ona ngui nacio rĩ, tondũ ũyũ ena mwĩhoko wa ũyũ ena mwĩhoko wa kũrĩa kĩrĩa gĩgũtigara rĩ. Ĩĩ, Kana rũitĩki. rũitĩki rũrĩa rũngĩagũire rĩ, Ĩĩ. nacio ngui nĩ ciakenaga mũno tondũ ciona Lazaro nĩ ciokaga ikamũcio na ironda. Ĩĩ. Koguo we I hopeful, nacio ngui ciakorwo ciĩ hopeful. Yes. Nwanyita? Ehe. Na watuĩka na rĩrĩ, mũthĩni ũcio agĩkua. Ĩĩ. Na akua rĩ, agĩkuo nĩ araika agĩtwarwo agaikaranagie na Aburahamu na Iburahĩmu iruga-inĩ rĩa igũrũ. Ĩĩ. Lazaro nĩ akua. Ĩni. Ayo nĩ araika atwarwo kwa Ibrahimu. Ĩni. Ĩĩ, magaikaranagia nake. We ũrona tarĩ atĩa wega? Ai, mũthuri akareke njikare wega gũkũ thĩ. Reke twarie Ai. sincerely. We ũrona tarĩ atĩa wega? Aca, reke njikare wega gũkũ thĩ. Ta thikĩrĩria, thikĩrĩria, thikĩrĩria haha. Ĩĩ. Atĩ Lazaro rĩ, Ehe. arĩ mũthĩni mũno Ĩĩ. ũũ atĩ nwanyita na arĩ na ironda mwĩrĩ, Ĩĩ. ũũ atĩ nĩ kũrehwo arehagwo Mũromo-inĩ wa gwa gĩtonga. Mũromo-inĩ gwa gĩtonga Ĩĩ. nĩgetha gĩtonga gĩkĩrĩa rĩ, Ehe. Lazaro arore kana nĩ ekũrĩa kĩ. Rũitĩki. Rũitĩki. Ĩĩ. Atĩrĩrĩ, rĩu gũcoka ũkĩnjĩre atĩrĩrĩ, Ehe. no mũraika no rĩrĩa Lazaro acokire agĩkua rĩ, Ĩĩ. nwanyita? Yes. Ndĩrenda gũgũtwarithia handũ nĩgetha ngũqualifyithie. Ĩĩ. Rĩrĩa Lazaro acokire agĩkua rĩ, Ehe. nwanyita? Ehe. Lazaro arĩkia gũkua rĩ, Ĩĩ. araika nĩo mamuoire Ĩĩ. makĩmũtwara igũrũ Kwa Ibrahimu. Kwa Iburahĩmu. Ĩĩ. Iruga-inĩ wambe ũnyite nĩ iruga Lazaro kwara-inĩ. Atwarwo iruga-inĩ. Nĩwanyita? Yes. Now, the major question is here. Yes. Kĩũria kĩrĩa ndĩrenda kwĩyũria haha. Nĩgetha mũndũ atige kwĩhũrithanagia mũno. Kĩũria kĩrĩa kĩnene nĩ atĩrĩrĩ. Ngai nĩ kuona atonaga Lazaro? Nĩ amuonaga. Aregete kũmũhe kĩaindia kĩega nĩ handũ eterere athinĩke ũguo athinĩke akue ati akua rĩu nĩho oerwo athiĩ gũtwarwo kwa Iburahĩmu aikara iruga-inĩ na hingo ĩno ĩngĩ ararĩa rũitĩki. Nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ wega rĩrĩ gũtuĩkaga contented. Tondũ sometimes ona ndũmenyaga wĩra ũrĩa Ngai arenda kũruta nawe tondũ wĩ kĩũmbe gĩake. Nĩwanyita? Kwĩ andũ mageragia maũndũ maingĩ mũno. They try so many things. Nĩwanyita? Tondũ Lazaro rĩ, no ũmenye atĩrĩrĩ, haha hena gĩtonga na nĩkĩareherwo Lazaro. Nĩwanyita? No gĩtonga gĩkĩ gĩtirĩ ũndũ mũnene kĩreka. Aca, ona kĩrarekereria ngui ciake icũne kĩ ironda cia Lazaro. Nĩwanyita? Na on top of that, Lazaro werĩ ona ndarĩ kĩndũ aheagwo. Nĩ kĩrĩa kĩngĩagũire thĩ ageka atĩa? Akoya akarĩa. Akoya akarĩa. Ta wĩyũrie atĩrĩrĩ, how Ngai angĩreka, Ngai arareka we wĩkore in such a situation atĩ rĩu we haha hena gĩtonga nĩ ona kĩna gĩa kũrĩa no we ũthĩnĩte na wĩna mĩrimũ no nĩ watwarwo hau no ũgetĩkĩrĩka gũkorwo rĩu hau. Nĩwanyita? Ũgetĩkĩrĩka gũkorwo ha hau no hena gĩtonga no hatirĩ handũ heragwo atĩrĩrĩ atĩ na gĩtonga kĩu nĩgĩekagĩrĩra Lazaro gathubu kana gĩkamwĩkĩrĩra tũirio kana ngima. Hatirĩ. Nake Ngai arĩ igũrũ rĩ, ũyũ nĩ Beni araiga atĩrĩ, we mwathani urugucania meciria makwa. Thĩ tiguo? Urugucanie kĩ? Meciria makwa. Ũrute kĩa idea kĩ? Kĩega. Kĩega. Ũyũ nĩ Ngai nĩwe mwene ma idea. Aregete kũhe Lazaro nĩkĩ? Kana Lazaro kũnjia ndahoyaga ma idea mega. Arĩ mũndũ mwega tondũ angĩkorwo arĩkia gũkua kwanza nĩ araika mamuoire makĩmũtwara kwa Iburahĩmu iruga-inĩ rĩ, koguo arĩ mũndũ mwega. Na hata kwĩra atĩrĩrĩ, no ũkorwo wĩ mũndũ mwega na Ngai areka ũikare ũrĩa thĩna-inĩ na ũikare na ironda ciaku no ũcũnagwo. Ngai etereire ũgathiĩ gĩthũri-inĩ kĩa Iburahĩmu nĩgetha aikarage hau egocithagia. Ĩyo nĩyo point ĩrĩa ngwendaga gũkũhe. Kwĩra atĩrĩrĩ, ona ti maũndũ marĩa mothe tũhoyaga mangĩhinga. Tondũ ti kuga atĩ ona Lazaro ndahoyaga ahone. Alikuwa anaomba no nĩ hakinyire handũ thutha wa ũkĩhoya ahone rĩ, na ithe kũrĩa athondekagĩrwo no nĩwaigua mũndũ arĩ mũthĩni. Qualification yake ĩmwe nĩ atĩ arĩ mũthĩni. Nĩwanyita? No Ngai nĩ etereire, tũtaraigua haha atĩ na rĩrĩ mũthĩni ũcio nĩ akuire. Ũguo nĩguo Bibilia ĩraiga. Atĩ na rĩrĩ mũthĩni ũcio nĩ akuire, agĩkuo nĩ araika. Meaning by the way rĩ, nĩ kũrĩ andũ ona matagĩthiaga ũkiri-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo marĩaga by the way. Akua ku oyagwo nĩ araika atwarĩtwo iruga-inĩ. Matietagĩrĩra karumbeta. We nĩwe ũtũraga gũkũ njuhagĩrĩra marori na nĩ wakuire. Ũkĩingĩraga mbathi cia metro cia electric. Ũthiĩ ũkarore mũkakua. Mbathi ya electric tondũ ĩguo nĩ ĩraumire. Nyingĩre kuo ndore atĩ kana nĩĩranyua kĩndũ. Etereire karumbeta. Ũthiage gũikara hau dashboard-inĩ. Na gũtirĩ mũndũ ũrakuona. Gũtaraigua. Maandĩko marĩa mangĩ mothe maigaga atĩ tweterere karumbeta. No nĩ waigua ũyũ. Bibilia ĩraigaga atĩrĩ agĩkuo nĩ araika. Nĩwanyita? Agĩtwarwo agaikarania na Iburahĩmu iruga-inĩ rĩa igũrũ. Igũrũ gwĩ cooking ĩthiaga na mbere. Au tamu gũkũ thĩ na kũrĩa, it's not very bad. Ai, ũthuthuria nĩ gũkũ thĩ. The point ĩyo ti gũikara wega. Point nĩ atĩrĩrĩ, no ũkorwo nĩ ũrahoya Ngai. Nĩwanyita? Na nĩwĩkaga kũringana ũrĩa endaga. Na nĩwĩkaga kũringana na wendo wa Ngai. Nĩwanyita? No hau ũrĩ rĩ, Ngai ndarakũruta hau. Ararega gũkũruta nĩkĩ? Rĩngĩ nĩ agaga gũkũruta nĩgetha we ũtuĩke wa ngerekano, ũtuĩke wa gũthomagwo nĩ arĩa angĩ na maheagwo ũhoro nawe. Ko taraigua rũgano rũrĩa rũrarĩka na ihenya rũkarĩka wega. Atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ arĩkia gũkua rĩ, mũndũ arĩkia gũkua oirwo nĩ araika. Oirwo nĩ araika na agĩtwarwo he Iburahĩmu. Koguo automatically we nĩguo kũmenya atĩ Iburahĩmu ndeterire karumbeta gakahuhwo. Ti arĩ ekũ? Ekũu. Ekũu. Etereire andũ arĩa ega. Na angĩkorwo nĩ ugaga atĩ thoguo nĩ Iburahĩmu rĩ, koguo no kũmenya thoguo kũrĩa kũrĩa arĩ. Wambie gũ strive. Ũgakora kĩ? Ũkamũkora. Ũgakora thoguo na kũu. Thĩ ndũkuona? Rĩu tacoka rĩu ũkĩone atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ Lazaro. Nĩwanyita? Thutha wa maũndũ maya mothe rĩ, tondũ kwa Ngai rĩ, kwa Ngai. Kwa Ngai katarĩ guti kana Ngai rĩ ndeciragia ta mũndũ. Nwanyita na ndekaga maũndũ ta mũndũ. The reason why ararehe mũndũ ũyũ haha he gĩtonga gĩkĩ na gĩgetĩkĩrĩka. Ũrenda kũnjĩra nĩ mĩciĩ ĩigana gũtwaragwo itonga kana gũtwaragwo athĩni mena ironda ona ngĩti no ihingũrwo. Ũiguaga atĩ hena ona ona we no ũreke rĩu ngui iria ciaku na nĩ mũgo rĩ no ũreke cuna mũndũ kĩronda na nĩ mũgo atĩ ũteithĩkĩre hau atĩ tondũ nĩ mũthĩni atĩ oke aikare hau ona ahingũrĩrwo ngĩti aingĩre hau atĩ eterere kĩrĩa kĩrĩgwo. Barabara ĩno ĩ haha barabara ĩno ĩhana nĩguo ĩ jamu wonaga mũndũ na kahuru cio ũguo kambatia gĩcicio rĩ ũkauga atĩ anga nĩ wamũhete anga rĩrĩ. Rĩu wanjĩrire twambatagia icicio mũthuri. Rĩu wanjĩrire twakinya Uhuru waiyakirie tondũ kĩrĩa gĩtũmi because you don't know the reason. Yes. I'm giving examples. Yes, yes. I'm giving examples. Rĩu ũrora ũyũ nĩ mũndũ wĩtagwo Lazaro. Wanyita. Koguo rĩ no weterere ta rwĩmbo rũrũ rwa Beni rĩ, rũrũ rwa Beni Githae rĩ. Tũraiga wega atĩrĩrĩ atĩ nĩ kũrĩ ũndũ we amenyete itonga itiendaga kĩ gũkombwo. Wanyita. Koguo akĩra mwathani atĩrĩrĩ we Ngai he idea kĩega ĩ nduĩke niĩ wa rĩrĩ handũ ha ndĩtwarage rĩ niĩ ngetwo. Nĩgetha makaigua ndĩna idea nĩ maramenya ndĩna idea no kĩrĩa itarĩ nĩ mbeca. Rĩu haha rĩ ũngĩthoma ibuku rĩrĩ rĩ ũngĩthoma ibuku rĩrĩ rĩa rĩrĩ tũrathoma rĩa Luka rĩ 16 rĩ nĩ ũraigua atĩrĩrĩ atĩ Lazaro rĩ wanyita na rĩrĩ nĩ kwarĩ mũndũ ũngĩ nĩ kwarĩ mũndũ ũngĩ warĩ mũthĩni wetagwo Lazaro waiyũrĩtwo nĩ ironda mwĩrĩ warehagwo mũromo-inĩ wa gĩtonga. Koguo na ti kwĩrehe angĩerehire nĩ kũrehwo arehagwo. Koguo rĩ no wĩtie mwathani ũmwĩtie maidia macio mega nĩgetha wĩtagwo na wethagwo no igũrũ rĩkaiga a yes we tũgwetereire wakua kumagia hau gĩkeno gĩaku nĩ kumagia hau we wakua rĩrĩa ũgakua ũkarĩa thĩna thĩna ũkarigagwo nĩkĩ. Nginya nginya nyĩmbo ĩraigua andũ makĩina gũkũ makaugaga mwathani ũndekereirie thĩna nginya thũ ciakwa nĩ ciambĩrĩirie kũria kayũ takoragwo kuo. Yes. No Ngai akaiga ithuĩ tũtirenda kũmenya. Aca we thiĩ na mbere we endelea tu hivyo. Na no akorwo maidia macio ona hoya mage ona wera Ngai ĩrugucũkanie rĩ thĩinĩ wa meciria maku rĩ ũkaga ndekugucaria no no ũkue woywo nĩ araika. Na nguona tarĩ guo wega we kua woywo nĩ araika ũthiĩ iruga-inĩ rĩa igũrũ handũ ha gũikara gũkũ thĩ wega ũgacoka gũthiĩ atathikĩrĩria gĩtonga. Thutha wa ũguo gĩtonga nakĩo thutha na rĩrĩ mũthĩni ũcio nĩ akuire agĩkuo nĩ araika agĩtwarwo agaikaranagia na Iburahĩmu iruga-inĩ rĩa igũrũ onakĩo gĩtonga nĩ gĩakuire gĩgĩthikwo. Athire andũ tũraigua ũhoro wa gũthikwo kwa Lazaro. Yes, na nĩ arĩ na andũ tondũ gũkĩrĩ arĩa mamũrĩaga mũromo-inĩ arĩa nĩ makazi na wife. Yes. Mamũrĩaga na matinarekwo mamũthike akua nĩ kuoywo nĩ araika. Na rĩrĩ rĩrĩa kĩarĩ kwa arĩa akuo no igua rĩu gĩkĩ gĩathiĩ kũrĩ arĩa akuo. Ndũĩ gũthikwo gĩathikwo gĩathiĩ kũrĩ arĩa akuo. Na rĩrĩ rĩrĩa kĩarĩ kwa arĩa akuo kũrĩa kĩarĩ na ruo rũingĩ nĩ kĩainamũkire gĩkĩona Iburahĩmu ekũraya arĩ hamwe na Lazaro. Ta imagine. Ta rĩngĩ hau tondũ nĩraigua ta ngĩcenjia mũrũgamo. Taigua atĩrĩrĩ taigua atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũroka haku mũromo-inĩ ngui ciaku igathiaga kũmũcũna gagarũka baci kaigua gũthomerwo Matiang'i kaigua gũthomerwo Matiang'i gaka erwo marĩa aragerera aigĩrĩria thikĩrĩria tiwe wa mbere. Na rĩrĩ rĩrĩa kĩarĩ kwa arĩa akuo kũrĩa kĩarĩ na ruo rũingĩ no waigua waikũrũka kwaku gĩkĩ gĩikũrũka gwaku immediately nĩ ruo. Yes. Pain automatically. Nĩ kĩainamũkire gĩkĩona Iburahĩmu ekũraya arĩ hamwe na Lazaro nakĩo gĩgĩta Iburahĩmu gĩkĩmwĩra atĩrĩ baba Aburahĩmu njiguĩra tha. Waigua ũtũme Lazaro atobokie mũthia wa kĩara gĩake maĩ-inĩ oke andatĩrie rũrĩmĩ rwakwa rũhorahore nĩ ũndũ ndĩna ruo rũingĩ gũkũ mwaki-inĩ ũyũ. Waigua. Yes. Kĩarĩ kũrĩa makuĩte. Thikĩrĩria no igua kĩreta Iburahĩmu. Rĩu tondũ nĩ kĩreta Iburahĩmu rĩ kĩramwĩra atĩrĩrĩ rĩu ũyũ watũraga hau rĩ Lazaro ĩmwĩtĩkĩria tobokie kara tũmaĩ-inĩ kara atahe na gĩkombe. Aca ona ti arike gĩũke kĩmũhihe nguo. Aca kara oke andatĩrie rũrĩmĩ na ti kĩara gĩothe kĩretia mũthia mũthia yes wa kara. Rĩu gĩthikĩrĩria no Iburahĩmu agĩcokeria gĩtonga kĩu atĩrĩ Mũriũ, ririkana rĩrĩa ũrarĩ muoyo ũrakoragwo na maũndũ mothe mega, nake Lazaro arakoragwo na maũndũ mothe moru, no rĩu arĩ gĩkeno-inĩ nawe wĩ ruo-inĩ. Ũcio nĩ Ibrahim rĩu ũragũcokeria rĩu kata. Na nĩwe baba itũ. Ĩĩ, na nĩwe baba wanyu. Rĩu nĩ thoguo rĩu ũragũcokeria. Rĩu ndĩrona mũndũ gĩtonga gĩkĩ gĩikarĩte karirikana atĩrĩrĩ, kamũcere kĩarũmĩte gakĩrũma gĩcigo kĩnene, kamũcere gagĩitĩkĩrĩra na gũkũ ũguo, Lazaro akahanyũkĩra kũrota. Lazaro ateng'agĩrĩra kau. Nĩkĩo kĩraririkana, ndangĩririkana kamũcere ndarũmaga gagĩitĩka akĩoya. Atobokie kara. Oke andatĩrie rũrĩmĩ. Ona Ibrahim nĩwe kũmũcokeria mwĩre atĩrĩrĩ, hamwe na ũguo rĩ, gatagatĩ-inĩ gaitũ nawe he mũkuru mũriku ũguo atĩ andũ atĩ ũguo andũ arĩa mangĩenda kuma gũkũ moke kũu kana moime kũu moke gũkũ matingĩhota kũringa. Yes. Kaput. Yes. Ikareta kwenda kwa Ngai. Mwathani arathime ciugo ciake. No ikareta kwenda kwa Ngai. Ĩĩ, na maidia marega gũka still we ikareta kwenda kwa Ngai. Yes. Ĩĩ, we ona arĩa marakua thĩ ĩno marĩa mena thĩna mũingĩ mũno. Ĩĩ, mena thĩna mũingĩ mũno. Ona magĩcũnagwo ironda ciao nĩ ngui. Na makaigwo harĩa harĩa gĩtonga nja na makaga gĩa kũrĩa. Nĩ atĩ nĩ maracoka magakua. Na mũndũ handũ ha gũthiĩ kũrĩa gũkoragwo kũrĩa arĩa akuo marĩ rĩ, akoywo nĩ araika. Na nĩ ũndũ wa ng'aragu ĩrĩa akoretwo nayo rĩ, direct agatwarwo iruga-inĩ. Yes. Ko iruga-inĩ ũreciria iruga rĩ gũkĩraigua nĩ iruga rĩngĩkorwo rĩhana atĩa mũthuri. Wena kũnjĩra irio ci no ciane ta iria cia gĩtonga we. Aca. Aca. Cia kwa Ngai. Angĩkorwo barabara nĩ cia thahabu rĩ. Ĩĩ, barabara cia thahabu rĩ. Yes. Kũndũ kũu gũtirĩ kũruta wĩra. Ũcoke ũkĩnja irio nĩ ciake. Wena kũnjĩra irio ici ihana atĩa. Na indo icio othe nĩ ciake koguo gũtirĩ kĩndũ kĩngĩtuĩka atĩ nĩ gũcagũra nĩwe ũthiĩ ũrore kĩrĩa ũrenda. No baithe irugagwo nũ? Kũu kũu ya araika. We ũndũ ũngĩkora ũrĩa na kĩrĩa? Mĩkaĩri. Ĩĩ, na mũiko. Ĩni. Ũhetaga kĩrĩa? Kanyamũ ka apron ga chef na gakobia ga chef. Angĩkorwo barabara nĩ cia thahabu metha. Kũu nakuo ndũĩ no maũndũ ma kwĩrwo nĩ kũgĩe. Ĩĩ. Ũgũthire ũhoro wa kũruga. Ti ũhoro wa kũruga. Koguo ona no acio nĩ harĩa tu kũbanga. Koguo na kana tuge atĩrĩrĩ, ona werirĩria gĩa kũrĩa ũkaiga nĩ ndarĩa. Ũkauna. Ĩho ũkona nĩkĩo warĩa kĩu ũkwĩrirĩirie. Kĩrĩa werirĩirie tondũ indo ciothe nĩ ciake rĩ, gĩkoneka hau ũgakĩgoka. Akoke hau. Rĩu rĩ, ona akia barabara ndũĩ. Ona atĩrĩrĩ, rĩu mũndũ no eire. No nĩ ta atakona ũkĩrĩa muoyo wa tene na tene nĩ ũndũ wa kĩrĩa. Wa mathĩna marĩa aragerera. Na hau hatirĩ handũ yugaga atĩ Lazaro atĩ nĩ athiaga kanitha wa kĩrĩa wa Pefa. Atĩ arokaga kanitha-inĩ o mũthenya. Arokaga gwa gĩtonga. Ĩĩ, kũrĩa gĩkĩrĩa, na nĩ gĩkĩrĩa. Na nĩho arehagwo ndatwaragwo kanitha-inĩ. Tũtigithiei. Menya ũrĩa mũyaine na Ngai waku. Jua menya mnajua na Mungu wako. Atĩ ũthiaga kanitha ngerĩ kwanga we wa kanitha ũrĩkũ. Atĩ hau ngagwĩciria nĩ hoyanagwo atĩrĩrĩ, marigĩrĩrio mohoro nĩ atĩrĩrĩ, Ngai nowe ũĩ mũtũrĩre waku. No nawe nĩ waguo kũũmenya onawe ũkĩũĩ, ta rĩu ũkĩũĩ kũrĩa ũraire. Nĩ atĩa? To Ngai tu onawe. Ona ũgĩkĩmenyaga ũgũkĩmenya. Nĩ ũkũmenya. Yes. Ũkamenya ũkamenya we waku wĩ waku. Ũrakĩmenya. Ũrakĩmenya ũrakĩmenya. Atĩrĩrĩ nĩkĩ ũrauga onawe ũkĩũĩ ta rĩu ũkĩũĩ nĩ andũ aigana ũgonyete ũhenetie igana nĩ aigana ũtũmĩire mbia na ndũkwaguo gũtũma nĩ aigana ũrumire na emoji. Ũrakĩmenya maũndũ macio. Nafsi yako ya waijua. Nakwambia rĩu tũtũirio nĩ thamiri. Onokorwo kaingĩ na kaingĩ nĩ tũmĩũragĩte no ikare ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ Ngai no age kwarahũra idea. Kana age gũcenjeria mũtũrĩre. Tondũ andũ othe maraino maragĩkũinĩra magakwĩra rĩu atĩ Ngai nĩ aroka rũciũ gũgũcenjeria mũtũrĩre. Lazaro atũrĩte hau. Na Ngai ndaũcenjirie. Na Ngai nĩ amũĩ. Na nĩ amũmenyaga. Na mũico mũico mũthuri ũcio akua Bibilia ĩraiga oirwo nĩ araika. Na agĩtwarwo direct ĩmwe kwa ĩmwe iruga-inĩ rĩa Iburahĩmu. Gĩthũri-inĩ kĩa Iburahĩmu. Hau nĩho atwarirwo. Koguo ti kuga atĩ atĩ thĩ ĩno atĩ no nginya ũikare wega. Aca. Waikara ũru ũgaikara wega. We rarĩra ũkenete. Rarĩra wĩ mũkenu angĩkorwo nĩ wekire ũrĩa wothe ũkwaguo nĩ gwĩka rĩ. Gũtirĩ mũndũ wĩtĩirie. Na gũtirĩ mũndũ wahĩtĩria werarĩra wĩ mũkenu. Ũngĩkua ũngĩthiĩ kwa Ngai. We bata nĩ kũgoca Ngai na kũmwĩtĩkia na kũmwenda ona mũno makĩria na kũmenya ena mũbango mwega igũrũ rĩa maica maku, igũrũ rĩa mũtũrĩre waku, either maica-inĩ maya kana macio mangĩ mareka atĩa kana maroka. Tondũ andũ nĩ mahenirio mũno. Mũno mũno mũno. Andũ nĩ mahenirio mũno nginya ndũramenya we hatima yaku nĩ ĩrĩkũ. Aca. Mwisho. Yes. Ni tondu hinya wa mundu uragira kuingi. Na nĩ akenagia mũno handũ aigaga maica mararĩ mega mũno mwendwa twĩ nawe. Ta imagine koguo macio mũtũrĩre ũyũ nĩ ũkoragwo wĩ funny mũno. Mũtũrĩre ũyũ nĩ funny mũthuri. Ta imagine we ũreheana yako yote. No we rĩ, we nĩ ũraigua maica nĩ mega mũno mwĩ nawe, mwĩ nake. No ndarĩ handũ aragũtara. We mũthenya wa ũmũthĩ aikarire thĩ, ambĩrĩria gũtara achievement ciake na kĩrĩa maũndũ marĩa achievĩte mwĩ nake na harĩa angĩenda gũthiĩ na harĩa angĩenda gũgagana gũtigĩra. Yes. Yes. No gũtirĩ handũ we ũrokĩra. Harĩa achievement icio. He handũ hena junction mwathianga. He handũ hena junction. Atĩ ingĩkinya haha rĩu niĩ harĩa ndigĩtie. Ngoya guoko kwa right. Rĩrĩa mũndũ aiguaga magĩkwo interview makĩũria atĩrĩrĩ, in 5 years time ũngĩkenda gũgekora. We nĩatarĩte mĩaka yake, hena ihinda rĩake oĩ atĩ angĩgakinya achieve gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ na akorwo na kĩna na kĩna na kĩna gĩake, we rĩu nĩakamenya sawa. Rĩu athiaga ũguo. No tirĩ ũndũ ũkoragwo wĩ mũru ta ũcio. No mũtwaranĩte mwĩ hamwe rĩ, igana kwa igana nĩhokaga wega mũno. Na by the way andũ aingĩ mũno nĩmekaga maũndũ maingĩ nĩgetha mũndũ mũhote gũtwarana. Ĩ tondũ no mũkĩremanwo na mũndũ tondũ rĩngĩ basically we nĩ character yaku ĩratũma mũremanwo. Ngaririkana hĩndĩ ĩngĩ twathiĩte na gũkũ kũndũ gwĩtagwo Mũnyũ. Nĩũĩ Mũnyũ? Thika. Na kũu we kahinda we ona ndia hĩndĩ ĩyo ndioĩ nginya mũndũ ũgwĩtwo Irũngũ Botswana. Yes. Ona ndiamũĩ then. No nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe nĩtwathire tũgĩkorera gĩthomo gĩgĩthomwo. Ici ithomo ithomagwo. Na crusade. Ĩyo na crusade. Kwarĩ mũthenya warĩ wa Sunday. Nĩũĩ he crusade cigagwo hwainĩ ta ĩmwe igagwo harĩa prison ndiũĩ kana nĩ ũmĩonaga. Nĩmĩkoraga hwainĩ Sunday. Ĩyo ya Sunday hwainĩ ta ĩyo. Nĩyo twakorire. Yes. Twakora crusade ta ĩyo rĩ. Tũkĩrana atĩ ĩno ũrĩa twarĩ nake. Ona nĩtũrũga? Nĩtũrũgame. Nĩtũrũgame. Na tũkĩrũgama by the way na mũhunjia ũcio nĩahunjagia wega mũno. Na wĩ nginya hĩndĩ ya rĩrĩ ya gũkĩhonoka. Nĩ hĩndĩ ĩno andũ makĩragwo mahonoke. Altar call. Maikĩina maikĩambĩrĩria rĩu kwĩra andũ rĩu nĩ ihinda ũngĩkorwo wĩ hau na ndũmenyanĩte na mwathani nĩ ihinda rĩaku rĩa kũmenyana na mwathani. Umĩra nĩgetha woherwo mehia maku na ũtuĩke mũtheru na ũcoke wa ũkoragwo wĩ metha-inĩ ĩmwe na Kristo. Ndũgatigwo na nja. Nĩ ũndũ hena kĩndũ twĩtaga ũtũũro wa muoyo wa tene na tene. Magĩtana by the way akimĩra kanda ĩmwe na ndamĩrora wega ndonire ta ahũrĩte rĩrĩ ngombe igĩrĩ ici cia chang'aa ĩgĩcomoka ĩgĩthiĩ harĩa mbere na ĩgĩcokia moko na thutha ĩhoerwo na ĩkĩinamia mũtwe. Nĩmahaicagio handũ kajukwa-inĩ wanyita hatikĩrĩ na arĩa magĩũkaga metagwo ushers. Agĩũka ngĩona amũheherera ngĩona inia mũtwe angiuga we arenda gwĩka atĩa kũhonoka honoka akĩambatio njukwa igũrũ ngiumĩra atumia angĩ erĩ by the way makĩambatio njukwa igũrũ agĩcoka hagĩũka mũthuri ũngĩ akĩambata njukwa igũrũ. Nĩmakinya andũ atano. Makinya andũ atano maikĩrwo rĩu nĩ ihinda rĩa gwĩka atĩa gũkĩhoerwo rĩa gũkĩhoerwo. No mbere ũhoeirwo rĩ mbere nĩ wambaga kũũrio marĩtwa maku and all that na ũkanengerwo microphone. Rĩu rĩ mwanake ũcio niĩ nĩangenirie na ngĩona by the way mwanake ũcio okorwo ũguo ekire nĩguo na nĩguo atũraga rĩ no nginya akorwo na Ngai nĩamũrathimĩte mũno. No nginya akorwo either Thĩka na iria cia Thĩka no nginya akorwo na Mũnyũ no nginya akorwo nĩ mũndũ wĩ mbere mũno kana Ngai akĩmũthamia tondũ rĩngĩ Ngai nĩagũthamagia kuma kũrĩ andũ anyu nĩgetha akũrathimĩre kũrĩa matekuona tondũ andũ anyu me ũiru nĩguo nĩwanyita. Rĩu rĩ anengerwo kamero rĩ ndigũkiuga ũrĩa aigire etagwo no nĩndĩraririkana rĩtwa rĩake. Nĩ marĩtwa maya makoragwo mambĩtie na kĩrĩa na PM nĩndũkuona PMN Gomez nĩ marĩtwa marĩtwa mena initials icio. Yes. Wanyita akiuga nĩarenda gwĩka atĩa kũhonoka kũhonoka. Na agĩkĩũrio rĩu rĩ egũkĩenda gũkĩhonoka nĩkĩ akiuga arenda kũmenyana na mwathani. Na ndamũrora rĩ Ngĩona ndarĩ na igego rĩmwe. Akiuga atĩrĩrĩ, niĩ rĩ ndĩ wa gũkũ na andũ aingĩ nĩ manjũĩ na nĩ nyuaga. No niĩ nĩ ndakira ndaigua atĩrĩrĩ nĩ ngwenda kũhonoka. Na gĩtũmi kĩnene kĩa nyende kũhonoka rĩ, ngwenda gũtwarana rĩu na mũtumia wakwa. Nĩwe ngwenda gũtwarana nake, nĩ ngoretwo ngĩmũhĩtĩria mũno na ngehia. Na rĩu nĩ ndĩraigua rĩrĩa ndoka haha rĩ, mũtungatĩri nĩ ndanyua ngirathi ĩmwe tu ya cang'aa. Na ndĩ ngirathi ĩmwe gũtirĩ ũndũ itacikithanagia. Nĩguo amwĩrire. Ndĩ ngirathi ĩmwe ndirĩ ũndũ itekaga atĩa? Itacikithanagia. Nĩ cithikithanagia. Koguo ona ũgĩtana harĩa rĩ, niĩ rĩ no ndĩreka atĩa? No ndĩraigua. Na niĩ nyuaga ngirathi icio ithatũ. No rĩrĩa ndaigua kĩnanda gĩkĩina haha rĩ, ndaiga nĩ ngũka gwĩka atĩa? Gũthikĩrĩria. Niĩ mũtungatĩri akiuga atĩrĩ, rĩu niĩ mũtungatĩri rĩ, kĩrĩa ndĩrenda wambe ũhoere, ndĩrenda ũhoere gũturia. Kũhorera tondũ ndikoragwo ndĩ mũhoreru niĩ mũtungatĩri. Ndikoragwo mũhoreru. Arenda kũhorera nĩgetha maikaranie na mũka, matwarane na mũka. Nĩ aragia ũhoro wa mũka. Akiuga atĩrĩrĩ, na ta rĩu rĩ, niĩ nĩũranyona haha, niĩ ndĩrenda tu ongorwo ndĩ na thayũ na mũtumia wakwa. Na gũtirĩ ũndũ ũngĩ niĩ menyete tondũ nĩ ngeretie maũndũ maingĩ, ngeretie kwarĩrio gũkarema, rĩu ndĩrenda kũigua mũgambo wa Ngai. Na kĩndũ kĩnene mũno kĩrĩa kĩratũma nyende kuga atĩrĩrĩ, niĩ nĩngwenda kũiguithania na my wife biũ biũ rĩ, mũtungatĩri rĩ, nĩ tondũ niĩ ndathiĩ ũguo rĩ, mwaka ũngĩ ũmwe ũgĩũka rĩ, niĩ no ngorwo itarĩ ho kana ngorwo ndĩ ho. Andũ othe gũtirĩ ũtarathikĩrĩria. No anyitĩirwo kamera ũguo nĩ mũirĩtu. Yes. Akiuria gũkorwo atarĩ ho. Niĩ no ngorwo itarĩ ho kana ngorwo itarĩ ho. Niĩ mũtungatĩri rĩ, kwaria ũhoro wa ma rĩ, andũ a gũkũ tondũ nĩ manjũĩ rĩ, niĩ manjũĩ mĩaka yothe ngũrĩte ndĩ na magego makwa mothe. Na ndĩraimbũkire iyo, nĩguo ndaimbũkire. Tondũ igego rĩmwe rĩ, ndĩramunyĩtwo nĩ mũtumia. Na nĩranjĩrire nĩ ekũmunya maya mangĩ. Tondũ wa rĩrĩ, ndĩagithie ndirakũra nĩ ndĩrenda kũhorerwo kũhorera. Ũhorere kũhorera. Tondũ wa mbere rĩ, reke twarie ũhoro wa ma na ngwarĩrie haha mbere ya ũhoeire rĩ, igego rĩrĩ nĩwe ũmunyĩte. Na amunyire ndathiĩ kũmũrũgĩra kũmũhũra rũhĩ. Ĩno nĩ ngundi mũtungatĩri ũrona. No ndamunyũkĩire igego. Ĩno nĩ ngundi mũtungatĩri, na ũngĩndora ũthiũ rĩ, ũngĩrora wega ndĩna kĩrema. Haha ngũthithanirie metha-inĩ. Na rĩu nĩ ũguaga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩrenda ũhoere tondũ wa mbere nĩ ndĩrenda gũtiga njohi, ndĩrenda kũmĩtiga completely, na secondly ndĩrenda ũhoere kũhoerera nĩgetha niĩ hote gũikarania na nyina wa twana twakwa. Ndirĩ ũndũ ũngĩ niĩ ndĩrenda tiga ũhoro ũcio. I just want to be a peaceful man. Yes. Nĩguo arĩkirie. I just want to be a peaceful man. Na nĩ ahoeirwo, by the way. Na nĩ mũtungatĩri aũturithagia andũ. Na agacoka kwanja kũhoera rĩu kwanja cio ahoyagĩrwo na gĩthweri. Na agagĩta ma deacons. Nĩ magoka hau na arĩa me hau. Nĩ ahoeirwo mwanake ũcio by the way, na ngĩona nake arũka jukwaa-inĩ ndonire tarĩ ũkũ. Ndonire ndakora na ahunjia marahunjagia na roho. Yes. Ti arĩa marahunjia na kĩrĩa na utakakitu. Andũ marahunjagia na roho mtakatifu. Yes. Ti roho mtakakitu. Ahoeirwo ngĩona nĩ aharũrũka wega. Rĩu rĩ nĩho ngwendaga gũtwara ngwĩre atĩrĩrĩ, rĩngĩ na rĩngĩ nĩ kũbataraga rĩngĩ kũgũagũa. To nginya ũkoragwo wĩ igũrũ. Aca. In life by the way, nĩ habataraga rĩngĩ na rĩngĩ ũkerora, weikia maitho tiga rĩngĩ na rĩngĩ tũtuaga matua tũrĩ arĩu rĩ. Ũgacoka especially arũme rĩ. Yes. Ũgacoka no ta rĩu ũcio angĩikara ũguo ewe endete rĩ. Ũguo na ngoro yake yamwĩraga. Akorwo atĩ itua rĩu nĩ rĩature tondũ ndanonania andũ manahonoka marĩ arĩu na magatũria rĩ. I've seen them. Yes, they are I've seen there. them. Yes. No ndĩrakwĩra nĩ kĩhonoko kĩrĩa kĩrarĩ na hau kabere. Rĩrĩa ũraiguaga atĩ nĩ gwetanwo rĩngĩ mũndũ ũrenda kũhonoka. I'm telling you. Ũkaigua na crusade ĩgakorwo nĩ crusade. Nĩ crusade. Nĩ crusade. Ti show off. Mũtinoka kuonania hau ũrĩa airĩtu mainaga. Tondũ gwĩ kũngĩ ũthiaga ũgakora ũrĩa airĩtu maraina na nyĩmbo iria irahũrwo hau nawe ũkamaka. Yes. Nwanyita. He hĩndĩ andũ marahonokaga serious nĩ no ũkaiguaga mũndũ nĩ atũrĩtie. Ona akĩruta ũira wake tondũ kwĩ andũ ona ingĩrutĩra ũira wao. Yes. Ũkaiguaga mũndũ atĩ hĩndĩ ĩrĩa ahonokire ahonokete mũrĩu. Na arĩ ngirathi ithatũ cia cang'aa. Yes. Na nĩ atũragia. No ngonaga mũndũ ũcio acenjirie na ndũngĩtĩkia nĩwe mũndũ wahũraga andũ, mũndũ warumaga andũ, mũndũ ũtemenyaga, ũkona mũndũ ũcio nĩ acoka raini. They do by the way. Yes. No rĩu thikũ ici rĩ, ai, Tondu ona ahunjia nĩ marathiĩ mahũthĩtio mũno rĩ. Ndũĩ thĩna wao nĩ maheni marahenania maheni matarĩ ho. Maita maingĩ by the way tondũ nĩ tũranyua nao mũno. Na nĩ ũrenda kũhoere onokĩo tige njohi. Wanja ũragũrire ngari na nĩ ũrarehera mĩhoere. Na nĩ wonire akiuna kona na mũhiki. Coke mũrehera kũhoera ngari. Ũrehera mũtoka yaku ũcio nĩ kũhoera yakwa niĩ. Gaikare gaikare. Nĩ kũrarĩ na kawĩti keho. Koritũ kararĩ ho by the way kandini. Yes. Atĩ by the way ona mũtungatĩri acera gwaku. Ona ahoya nĩ ũramenya mahoya macio nĩ meka atĩa? Nĩ megũkinya. Nĩ maruta wĩra. No ti ũroka ũkamenya by the way akĩrĩ agĩcomoka ningĩ agĩcomoka kũu nĩ arenda ũmũthukĩre. Mokaga by the way the wa there. Yes. The wa there andũ mata mahinda mararĩ ho gũtirarĩ na ũhoro wa gwĩkĩrĩra mbia mũno. Aca. Aca. Atĩ wĩna ka achievement gaku kanini nĩ ũraririkana nĩ ndĩrabatara gũcokia ngatho kwĩ Ngai. Gũtirarĩ na ũhoro atĩ wa mũtungatĩri atĩ ona agĩũka kana agĩthiĩ kana akĩũrũra rĩ. Atĩ agĩũka handũ onokorwo nĩ tuge atĩ nĩ ta kũbatithia ciana no ekwenda mbia. Okorwo nĩ gũthikana no ekwenda mbeca, kũhoera arwaru no ekwenda mbia. Gũka gũthondeka crusade ta ĩyo kana gĩthomo ta kĩu kana hĩndĩ aroka gĩthomo no ekwenda mbeca. Wanyita? Yes. Kwĩ hĩndĩ gũtararĩ ũguo by the way. Kahinda kararĩ ho. No rĩu anga nĩ matongoretio nĩ kĩrĩa na by the way ahunjia acio tene maratũmaga andũ makahonoka. Akahoya by the way nginya no kona maajabu. Hata miujiza ilikuwa inafanyika wakati mimi nilikuwa nakua. Yes. Kwĩ andũ aingĩ gũtarĩ ngwĩre manoka no kaigua mũndũ ũcio nĩ ahunjia no kaigua kĩrĩa arauga. No gatiga ahoya no mũgatiga mũgatigwo na roho ũcio no mũkonaga maũndũ magĩkĩka na itũra nĩ rĩacenjia. Kwanyu. But nowadays there is a problem. Rĩu koguo ngwenda gũkuonia atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ maũndũ ũngĩka even decisions that people make. Na no make decision ti atĩ tondũ atĩ mwanake ũcio atĩ tondũ wa ndahũragwo ahũragwo nĩ mũka tondũ wa wana ũcio arĩ naguo. Nĩ ũndũ wa kũnyua kũu akanyua agacoka agoka nĩ arenda kũruta mbara. Nĩ kũruta mbara. Na rĩngĩ ndanatiga kĩndũ gĩa kũrĩo mũciĩ. Exactly. Exactly. Na rĩu akĩhonoka rĩ atigana na ũhoro ũcio rĩ. Atĩrĩrĩ. Rĩu ũhoro wa mbara nĩ amba atigana naguo. Ona tokorwo nĩ ekwandĩka haha ige Simon niĩ. Na niĩ rĩu nĩ niĩ mwene kĩrĩa kĩna na kĩna. Gũkũ Thĩka. Gũikarire wega mũno. Yes. Kana ndatuĩkire mũbugaji. Kana ndatuĩkire kĩna. Kana ona ndĩna marori makwa matatũ. Kĩũndũ kĩa mũthemba ũcio. Yes. Rĩu ũngĩona na matiumĩraga. Ndiũĩ kana nĩ ũngĩkuona crusade by the way tiga andũ arĩa a kanitha rĩu kanitha. O ũcio. O ũcio. Ũrĩa wĩna crusade. Tũ crusade iria ciĩkagwo na gũkũ matũũra-inĩ. Acio nĩo wonaga mũno. Yes. Aya angĩ nĩ mũndũ ũgũthiĩ handũ ũkonaga anyitĩte nyama. Akirĩte ũguo eroreire macũ. Eroreire aingĩ acio maraina hau igũrũ anyitĩte nyama. Koguo ti gũka egũkĩte hau ũcio nduma wĩra wake. Na niĩ nĩ ndirikanaga tene nĩ wakire ũkaigua atĩ ng'ania ena crusade no ũkaigua andũ maumĩte kũ. Exactly. Gũka tu atĩ mũthenya wa Sunday tondũ nĩrĩo ĩrahingwo. Yambĩrĩirie Friday, Saturday na Sunday tondũ mũthenya Saturday nĩguo mũico rĩ. Ũkarora andũ arĩa me kũu. Arĩa maroka na kũrĩa ũraigua mũndũ aumĩte. Yes. Rĩu ndũĩ rĩu ona nĩ ta nĩ cithiĩte ithirathirĩte by the way. Tondũ andũ nĩ mathiaga makiugaga atĩ we left church not God. Yes. Andũ mena kaũndũ keu mekĩrĩte itaramenya nĩ ka mũthemba ũrĩkũ. No rĩngĩ na rĩngĩ nĩ tondũ maraigua rĩngĩ matiganĩire kũu. Na nĩ gũthiĩ nao mathiĩte na mbere mataũkĩtwo. Na mũndũ akaga kũiganĩra. Yes. Nĩ ũkaga kũiganĩra. Wakira ũkona handũ haha ndĩrĩhũra mũtungatĩri witũ niĩ reke ndĩmweherere harĩ niĩ. Na no makwĩre haha. Nĩ ũkũigua mũndũ akwĩra niĩ ndahonokeire crusade. Ũkona mũndũ andĩka na akwĩra ndahonokeire crusade na ndarĩ kĩgwa. Yes. Narĩ mũrĩu. Thaa ici rĩ na magatiga waganu. Rĩu thaa ici arĩa ahonoku nĩo me waganu-inĩ rĩ. Yes. Nĩwanyita arĩa mahonokaga hĩndĩ ĩyo rĩ matigaga waganu magoka kĩhonoko-inĩ. Rĩu arĩa me kĩhonoko-inĩ nĩo me waganu-inĩ. Rĩu ndũngĩmenya what really happens. Yes, ona kũhonoka kũu ka nĩ moĩ meaning ya kũhonoka nĩ kuga atĩa. Aca amwe matikoragwo moĩ. Kanitha-inĩ na mũndũ arũgama kĩndũ kĩa mbere mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩ niĩ kuma nĩ ndakenire rĩrĩa ndacemanirie na Ngai. Ndoigire atĩrĩ mũndũ nĩ ekwenda rĩu tũgakĩrora Ngai ũcio nĩ ũrĩkũ ũragocwo tondũ angĩkorwo ciĩko itiratwarana rĩ tũgũgĩkũrora. No tũragĩgũthima na tũgakĩona. Agĩkorwo tũkona ũyũ ti Ngai ũrĩa tũĩ aragocithia. Ũyũ ti Ngai ũrĩa gakai gake. Ũyũ na nginya no nginya akorwo na gakai gake. Ĩ kĩũndũ kĩa mũthemba ũcio. Rĩu kwĩ maũndũ ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ there are things that you can change in this life nĩgetha mũhote kũrhyme. Yes. Na your other half. Yes. Andũ aingĩ mũno, they have sacrificed so many things. Nĩ kũrĩ andũ masacrificĩte mawĩra, maũndũ maingĩ. Ona kwĩ andũ niĩ nyonaga gũkũ mandĩkĩte atĩ ndatigire wĩra nĩ ũndũ wa mũtumia wakwa. Ĩĩ. Yes. Na ngaiga atĩrĩrĩ, it's okay if it worked. Yes. It's okay. Ĩĩ, tondũ kumagia hau nĩho niĩ ndanyigĩrĩire thayũ wa ngoro. Yes. Ĩĩ, tondũ twatũraga tũrũaga nake Ĩni. nĩ ũndũ wa wĩra ũcio ndarutaga. Ta rĩu niĩ ta imagine ingĩtiga wĩra. Ĩĩ, nĩ ũndũ wa nyina wa Nĩ ũndũ wa nyina wa mbũrũ. Rĩu angĩringwo tũngĩhĩtania piũ angĩkorwo nĩ twahĩtania na ndĩ wĩra. Kaĩ mathaa macio mana wĩ gũkũ arenda gwĩke atĩa? Ĩrĩ, nĩ kwĩ andũ by the way makwĩraga. Even in fact no iguaga mũndũ, I had to change career. Career. Yes, true. I changed my career. Ti ũmwe nĩ kana erĩ nĩ aingĩ. Makwĩraga ũguo. Ũkaigua mũndũ akamũria, and now what do you do? Ũkaigua kwĩra, I'm a farmer. And what I'm doing now, I'm doing greenhouses. Yes. Yeah. What were you before? I was a banker. Yeah, I was a senior manager in one of the most, in one of the leading banks. And what happened? Okay, fine. I decided instead of all the noise in the house because of my career, I had to sacrifice it. Yes. And it worked. Okay, if it worked, it's okay. Yes. Okay, go ahead. We live happily after. Yes. We lived happily ever after. Yes. Ate rĩu inegene rĩrĩa akoragwo atĩ mũthuri wakwa ndakoragwo arĩ comfortable na wĩra ũcio ndarutaga, kana mũtumia wakwa ndakenagia. Mũtumia. O ti mũthuri. Mũtumia kaingĩ na kaingĩ we gũkũ mawĩra-inĩ maya nĩ ũrombana. Anga kĩ nĩ arorire anga kĩ ũkona mũgĩtindaga nake hau mũgũnda. Wakorwo wĩ comfortable. Ti mũthuri agakorwo atĩ nĩwe nĩareciria mũtumia wake nĩ ũndũ araingĩra mawabici-inĩ na anene ake othe nĩ males. Athuri kaingĩ na kaingĩ matirĩ maũndũ macio by the way. Aca. Yes. Mwena ũrĩa nĩguo umaga jealousy. Tondũ nĩ ya gũkiuma tene. Jealousy kuma tene. Yes. Ĩyo nĩyo yuma athuri matikoragwo na rĩu by the way. Bata nĩ mũtwarithie maica na mbere. Githĩ tiguo? Yes. Athuri nĩ macokire magĩtaũkwo nĩ maũndũ mangĩ maingĩ mũno. Haja ni maica ifanye nini? Iendelee. No iguaga mũthuri ba ũkaiguaga arĩ banka mũnene mũno ũkamũria na rĩu wĩkaga atĩa? He mũgũnda wakwa ndagũrĩte na gũkũ na rumoro ĩka ithatũ ĩ. Tiguo ndagĩcokire tũikarage na mama hau tũgakĩrĩma nyanya na mĩciri. Na wekaga atĩa mbere ĩyo? Ndarĩ banka. Ndarĩ mũnene wa Eastern Central Africa. Ũkaigua mũndũ akiuga atĩ nĩwe ũrarĩ senior sales manager. Yes. Nĩ mũndũ ũrainũkagia kĩndũ ta mbeca njega mũno. Ũkaigua niĩ ndakirire ngĩona nĩgetha handũ ha nyina wa Nyagũthi atindage akĩnegena rĩ. Ngĩona reke tũikarage nake hau. Ũkamũria na rĩu nĩkĩ wĩkaga? Tũtikĩendagia thimiti. Twaikũrire hardware. Hau nĩho twĩtindagĩra na thayũ ũgĩũka. Na rĩu kanyamũ karĩa koneka ithuĩ kau nĩko tũrĩaga tũkaiganĩra. Ĩni. No ũkarigwo atĩrĩrĩ, mũndũ mũmbe na mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame na meciria rĩ, angĩhota atĩa gũkontrolwo nĩ ũrĩa ũngĩ nginya agakinya hau? Agatiga wĩra. Nĩ wega. Harĩa arona mbeca ciake na no aigua gĩtĩ kĩrĩa mũndũ eciria nakĩo. Ũkoragwo wĩ wendo? Nĩ wendo. Okay. The wendo ũrĩa ũiguaga atĩrĩ, love is sacrifice. If it works, then maybe probably we don't know what is sacrifice. Some of us. Tondũ we wokĩra nĩ ũkarigwo atĩrĩrĩ, nĩ woka nĩ wathiĩ wĩra ũcio wa senior manager wa bengi, we nĩwe ũrũgamĩrĩire Eastern Central Africa, ũrarĩhwo 350 mweri, na nĩ ũrathiĩ nja cia bũrũri, nĩ ũrathiĩ nja wa bũrũri, ũgathiĩ wiki ĩmwe, no hingo ciothe wakũrwo ũguo harĩa hothe ũrathiĩ rĩ, mũtumia eciragia no gũthiĩ no kũmbana no kũmbana. Nĩ kĩĩ kĩhũthũ, nĩ gũtiga wĩra kana nĩ gũcenjia mũtumia? Ndũĩ nĩ wega ningĩ ũkĩũrie ciũria icio, which is easier. John Jaggi akũrĩa twĩtaga mĩhũtĩ. Oh, no wa mĩhũtĩ. Kanunga. Wakũrĩa twĩtaga kanunga. Yamane ya kanunga ĩno. Very good. Yes. Na tũtindĩka wega na rwĩmbo rwĩtagwo Shosh. Ĩni. Ageririe mũno hakwa-inĩ na cũcũ. Cũcũ wa mũndũ. Ĩni. Cũcũ wa mũndũ e bata. Ĩyo na witũ etagwo wa Njoroge. Ĩni. Bata we macucu nĩ makoragwo me mega tondũ nĩ gũtuĩkaga hĩndĩ ĩmwe nĩ mahithĩte hiti ĩgĩethwo nĩ andũ a itũũra kũmanyamaria na harĩ gwa cũcũ ũmwe ĩkĩrĩra niĩ ndiĩkaga ũguo nĩ ũndũ ũngĩ nĩ ng'aragu tu cũcũ nĩ ũraigua ndĩte mbũri igĩrĩ na ndĩaga kamwe tu Andũ ona tene nĩguo gwakoragwo tene nĩguo gwakoragwo by the way we warĩkia kwĩhia rĩ ũragĩra gwa cũcũ ona itiorire gwa cũcũ ũmwe ona ndeciria nĩkĩo rũgano rũu rũheanagwo tondũ gwa cũcũ nĩ kwarĩ thayũ mũingĩ mũno gwa cũcũ nĩ gũkoragwo na thayũ ona rĩu even as you are speaking macũcũ marĩa original rĩu tiga marokire mũndũ ena mĩaka 28 aretwo cũcũ ena mĩaka 28 aretwo cũcũ mũndũ aretwo ena mĩaka rĩrĩ your girl yes happened to kupata mimba akiwa 16 yes 16 years nawe wamũciarĩte wĩna 22 koguo 22 plus 16 is 38 38 nĩ cũcũ mwega yes mũkinyanĩru ikĩro aba metĩtwo mena 35 rĩu kwĩna macucu mokĩte marang'ang'anĩra resources na andũ aya angĩ na nĩ cũcũ ndarang'ang'anĩra resources na aya angĩ cũcũ arĩa mararĩ ho original tene rĩ they were very generous by the way na nĩkĩo ũkuona nĩkĩo igua ndakwĩra nĩ mahithĩte hiti na makamĩhitha biũ by the way tondũ macucu metha na nĩkĩo wonaga atĩ tene ona ũngĩatuĩkire nĩ weka ũndũ na we wimenye biũ na cũcũ wanyu akoragwo area tondũ cũcũ wanyu akĩrĩ o hau ndakĩrĩ kũraihu nĩ wahotaga gũthiĩ kwĩhitha kũu na okorwo ndũkwĩhitha kũu ũgetha gwa cũcũ ũmwe ũrĩa mũiguithanagia na nĩ okaga nawe by the way agoka nawe na akaiguithia mamu wanyu tondũ andũ arĩa marĩ mbara kũu tene mũno marĩ manyina ma mũndũ akaiguithia mamu wanyu na mamu wanyu ageka atĩa akahorera hĩndĩ ĩyo kĩũndũ kĩrĩa wĩkĩte rĩ the monstrosity something big momentous kĩũndũ kĩnene kĩrĩa wĩkĩte by the way rĩngĩ nĩ baithikiri ya baba wanyu ũthire nayo wagũithia yagonyoka rimu rĩu woka ũmĩkuĩte ĩni no inũka nayo wacoka wathiĩ rĩu gwa cũcũ wanyu kana ona ũcukirwo nĩ kana karĩa kanyu kanina nini ũgathiĩ ũkera cũcũ wanyu niĩ nĩ njĩhĩtie nĩ njire maithikiri ya baba na yathiĩ ahũra karabati ndagwa nayo ona nĩ ndicirio haha amba ũkũrora rĩu hau agagũthambia na maĩ ma cumbĩ na agetha gĩcuka gĩake gĩkũrũ agatinia agakuoha macucu macio mathire kũ ndiũĩ kũrĩa mathire tondũ rĩu amatwaraga mũndũ nginya borithi arĩa mekuo ũngĩthiĩ kũriboti ũguo ũthiaga kũriboti wamenya nĩwe ũtwaraga borithi aje aje akanja njoire nduthi nduthi ya baba oya nduthi ndoya nduthi ya baba na ngwendaga gũkinya tu hau mburoti-inĩ waigire mũmũthĩnie biũ mwana ũcio wakwa ngwendaga gũkinya mburoti tondũ nĩ njũĩ gũtwarithia ndathiĩ ndahĩngĩcwo nĩ mũndũ ũngĩ wa nduthi ũngĩ ndagaraga ndaikũrũka nayo kũndũ na kũu kĩanda ũkona acoka na gũkũ ũguo thĩinĩ akoya thimũ nĩ thimũ araruta karuta thimũ ohete na gũkũ kambia gũcikũrora kanyita aretha cibũ nĩ aya rĩu rĩu nĩ wamakagia reke ngwĩre no ngĩigua nginya na gũkũ ũkaigua icagi na gũkũ cũcũ mekuo rĩu matarĩ original nĩo mena mbara iria nene mũno na kũu no nĩ aya marokire oro rĩu ithuĩ tũgĩkũra macũcũ mararĩ mega mũno by the way mega biũ by the way wĩkĩte kĩũndũ kĩnene biũ nginya kũrega thukuru cũcũ wanyu akĩrĩ wa gũcokagia na nĩ egũgũcokia na akaria na mwarimũ na arakũiguithia na ũkaigua ona mwamenana na mũmenana na baba wanyu biũ kana mamu wanyu ona nĩ ũgũthiĩ ũikare kuo wiki ng'ima ona angĩ mũndũ eragwo na nĩ mũndũ mũnene mũno by the even as you are speaking handũ twĩrĩgĩte tũgathiĩ kwao na gũkĩ Bicoi ndaiguire erwo nĩ brother yake atĩrĩrĩ athiĩ gũtwĩtĩra tiga nĩ cũcũ we ũngĩrĩ o gũkũ we kĩũria atĩrĩrĩ nĩkĩ cũcũ wekire nĩ cũcũ wamũcokirie thukuru aregithĩtie thukuru eni wawendaga kũmũraga cũcũ nĩ wamũcokirie macũcũ marĩ mega mũno by the way very good anyita akũnyitana hĩndĩ ĩyo by the way ũrĩte thukuru kiumia kĩgima ndũrĩ wonekana kũu mwarimũ agwetereire ta wĩra Mũgathiĩ nake acoketie moko na thutha. Ĩĩ. Athiĩ akora mwarimu. Ĩĩ. Ndenda gũkeria gĩthweri. Ona mwarimu Na angĩkorwo ndũ- mũnjaruo. no hau ona Ona mwarimu- mwarimu akĩrora mũrĩmo ũcio Ah, ũngĩ. ona kũngĩkorwo mwarimu nĩ mũnjaruo. Ĩĩ. Ĩĩ. Kiugo kĩrĩa tu ũcũcũ wanyu oya kĩarĩo habari gani? Habari gani? Mzuri. Nĩtuoka. Ah, shosho, wacha nitafute mwalimu akuje muongee tujue ni nini kunaendelea. Ndũng'ũ arauga atĩa? Ndũng'ũ auga atĩa? Auge ethe mwarimu ũngĩ oke tondũ we ndaiguaga gĩkũyũ ũyũ, ethe mwarimu ũngĩ nĩgetha mũke mwarie nake. Karĩ mũndũ ĩ. Nĩ mũmera. Ah, nĩ mũnyang'ori. Cũcũ wanyu nĩ mũnyang'ori. Magĩte tũkũigua. Ĩĩ, moka tũgũkĩaranĩria nake. Ĩĩ, mwarimũ agoka. Ĩĩ. Ũkaigua nĩ ithuĩ tuoka. Ĩĩ. Ĩĩ. Cũcũ kwenda atĩa? Ndĩ na ũru ĩ. Ĩĩ, ndona moka na kĩmwana. Ĩĩ, ũyũ gaka nĩ gacũcũ gakwa. Ĩĩ. Ĩĩ. Na kanja gatikoretwo gokĩte thukuru thikũ igĩrĩ. Nĩ aregire thukuru ũyũ akora nĩ akwĩrĩte nĩ mũndũ mũru mũno gũkũ thukuru. Ehe, anjĩrĩte no thikũ igĩrĩ atokĩte. Hĩndĩ ĩyo nĩ wĩrĩte cũcũ wanyu ndũthiĩte thukuru ciumia igĩrĩ. Cũcũ wanyu aigua kĩhenania on your behalf. Arenda kuona gĩthiĩ gĩgũthiĩ atĩa rĩu. Nĩ ararĩrĩria. Ĩĩ, nĩ ararĩrĩria. Gũkũhakĩrĩra maguta rĩu. Nĩ advocate. Yes. Ĩĩ, nĩ advocate waku mwega mũno. Ĩĩ. Ũkaiguĩra mwarimũ atĩrĩrĩ, atĩ nĩ mwaganu. Hĩ. Ũyũ nginya na gũkũ gũkũ gwĩtagwo na gũkũ mbuci-inĩ rĩ. Ĩĩ. Atũraga kũ kũndũ matũraga mehithaga na ihĩ ingĩ na gũkũ. Ndũng'ũ akinyire hau atĩa? Cũcũ nĩ maheni niĩ, ti niĩ, nĩ Akamau makoragwo na kũu mathiaga mbuci niĩ ndithiaga. Na niĩ njũĩ ndũngĩthiĩ. Niĩ ũrĩa ngũĩ ndũngĩthiĩ. Mwarimũ. Ĩĩ, rĩu cũcũ mũkwenda atĩa tondũ rĩu gĩkĩ mwana tũrugĩte gĩtwarwo gĩgathomere kũrĩa wa mũmũ. Atĩrĩrĩ. Kũrĩa approved. Korwo nĩ waku ũngĩtwara wa mũmũ. Tondũ ena mĩtugo mĩũru, ũyũ nginya arũgagĩra ndirica mwarimũ agĩkĩrathi agĩthomithia. Thikũ ithatũ akoretwo akomete gwakwa na nĩ ndĩmwarĩirie. Ĩĩ. Ĩĩ, tũmwarĩirie hau twĩna guka na tũngĩũkire na guka we tiga mbũri ĩciarire. Guka we nĩ kũmĩikaria mĩikarĩtie hau. Na akoretwo e mwega, niĩ ndionete, Ndũng'ũ ndakoretwo e mwega, e mũũru. Ĩĩ. Akoretwo e mwega. Ĩĩ. Agĩrĩte mũno. Rĩu ngugaga atĩrĩrĩ mwarimũ, nĩ ũndũ wa rũciũ rĩ, Ĩĩ. rũciũ rwa Ndũng'ũ tondũ niĩ gacũcũ gaka gakwa nĩ kondorete igũrũ rĩ. Na nĩ ũkĩ ithuĩ tũtiathomire twĩ na guka we. Ĩĩ. Kareke gathome. Cũcũ kĩrĩa mũgwĩka, mũgũthiĩ, mũgũcoka oro nake. Ĩĩ. Tũikare thĩ na mwarimũ mũnene, nĩ ngũkinyĩra mwarimũ mũnene riboti. O, ngamũthomithie. Ĩĩ. Njoke nake ngamũthomithie. Mũkũinũka nake. Ĩĩ. Agacoka ũmũthĩ nĩ wa kana. We, nĩ Ũmũthĩ ũrĩ nĩ Aramithi. Nĩ ũrĩ cũguo. Cũcũ wanyu atigaga nĩ agũcokia thukuru. Kana nĩ mbara. Ĩĩ. Ekũrũa kũu. Kana nĩ diploma cia kũhũthĩra. Agũgũtiga kũu. Egũgũtiga kũu. Na egũtiga wĩ kĩrathi. Ona mwarimũ angĩomire atĩa? Ĩĩ. Wagira andũ kaigua, hĩ, ga, ũkũnjarĩria ũguo niĩ, ka ndĩ mũrika guo. Ĩĩ. Ĩĩ. Na nĩ hingo nao nginya, okorwo nĩ arutani rĩ, nĩ maheaga rĩu okorwo nĩ Mũno, acio, makahe makamahe gĩtĩo. gĩtĩo kĩnene Gĩtĩo mũno. kĩnene mũno. Atĩ akĩaria nĩ agũthikĩrĩrio. Ĩĩ. Nake mwarimũ tondũ nĩ akũnyoteire rĩ. Ĩĩ. Rĩu mwarimũ nake nĩ akũnyoteire. Nĩgetha akuonie ngakambute. Etereire cũguo athiĩ. Ũhoro iboko kũringana na kĩrathi kĩrĩa ũrĩ. Ahũrwo, korwo itĩ ũrĩ iboko inyanya. Awetereire mũno. Ena mũrangi. Ĩĩ, no maithe ũkaigua kwarĩria atĩ Ndũng'ũ rĩu rĩ, tũtirakĩaririe mũriũ gacũcũ gakwa. Ĩĩ. Rĩu tiarĩtie. Ĩĩ, cũcũ rĩu maũndũ macio niĩ nĩ ndatiga nĩ ngũthoma cũcũ. Niĩ ngenda ũthome. Na ngũhoyagĩra Ngai. Ĩĩ. Ngũhoyagĩra Ngai mũno. Gatwarithia ndege. Ĩĩ, ngahoyagĩra Ngai ũkangua na ndege. Ngũhoyagĩra Ngai na ngahoera nginya mwarimũ ũyũ wanyu. Ĩĩ. Ahenania. Na nĩ ũgũtigwo. Ũgatigwo kũu. Ĩĩ, ũgatigwo kũu. Na akiuma kũu arathiĩ kwanyu mũciĩ. Nĩ iboko rĩu we by the way igũgũtũnga. Ũkagagatio wega nĩ arimũ ta atatũ. Ũgacoka ũgeka atĩa? Wĩ kũrĩa staff room. Ĩĩ. Ũkainũka. Ĩĩ. Ũkainũka. Ĩĩ. Aya, na kana ũkaheo ihera rĩa kũmunya gĩthukĩ. Ĩĩ. Ũkũheo. Ĩĩ, kwenjera gĩthukĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũkainũka. Na tondũ nĩ ũrĩte thukuru wĩ gwa cũcũ wanyu rĩ. Ĩĩ. Rĩu agacoka akainũka kwanyu. Ĩĩ, gũthiĩ kwaria na mũthee na mamu wanyu. Ĩĩ. Na kwĩna mbia ũtararĩhĩte mwarimũ ndangĩreka wĩke atĩa? Ũthome ũcoke kĩrathi ũtarĩkĩtie. Acio horire cuka-inĩ. Ĩĩ. Noti cia kĩbaũ kĩbaũ. E ciringi ita mũtarĩhĩte. Cia watchman na cia activity. Na development. Cũcũ wanyu aciruta kuma mararĩega mũno. Aciruta cuka-inĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Acoka acoka na kamũtĩ gake. Ĩĩ. Era mwarimũ atĩrĩrĩ, mwarimũ. No kĩririkane thukuru nĩ ithuĩ twakĩte. Ĩĩ. Athiĩ akĩmũikagia ciugo. Ndũgakĩgũme mũno. Nĩ ũguo cũcũ mwana kĩmwana rĩu gĩtigwo ĩ. Nĩ ndakena. Ĩĩ, kĩreke tũtigwo nakĩo gũkũ tũkũmenya tũgũthiĩ nakĩo rĩu gĩgĩthome. Kana nĩ ũngumagaia cũcũ. Akahota gũtuĩkanĩria gũka hwaĩ-inĩ. Ĩĩ, cũcũ thiĩ na wega tondũ rĩu ndĩrĩ na kĩrathi rĩ. Mwakĩigua mbu mume. Rĩathiĩ rĩarĩkia mission ĩyo. Rĩu okĩte gwa baba wanyu. Athiĩ nake akandiru nao. Athiĩ kwĩ baba wanyu akora baba wanyu. Ĩĩ. Ĩĩ. Ona ndekũmwĩta ithe wa Ndũng'ũ. Aca. Ekũmwĩta ũrĩa etagwo. Ĩĩ. Ĩĩ. Kamau. Ĩĩ, maitũ nĩ woka. Akũnjĩta maitũ kana nĩ ndoka. Mũrũgu atũraga kũ? Niĩ rĩrĩa nderirwo ndorĩrĩria ngĩrwo no akorirwo arĩ gwaku na ndoria wega. Tũrarĩ na Wanjirũ hana arakire aranjĩra atĩ e gwaku rĩ. Akĩrĩ gwa cũwe mũndũ ũcio ti mũthuri waku mũtikare nake. Okorwo ti waku ndwĩre nyina. Gũkũreana nĩ mũrere. Gũkũreana nĩ mũrere. Ure waukiuga ũguo maitũ na ũcio nĩ mũthuri waku wĩ hau rĩ. Ũcio ti mũthuri we ndũmwĩtaga mũthuri waku. Mwana angĩikara atĩa gwakwa thikũ ithano? Nĩwe ũragirĩtie rĩu ũke? Niĩ ndaugĩte akĩamba ũcio nĩ atũremete gũkũ twĩ na nyina. Amũremete thoguo nĩ aremirwo nĩwe. Karemwo nĩ mwana wahohoirie moko ũũ. Mũndũ ũregete thukuru rĩu rĩ, ũcio ithe ndakwenda rĩu atigĩrwo cibũ. Arega thukuru. Arega thukuru karĩ yaku. Ĩyo ararega. Ti ya mũingĩ. Ndagũthaitha. Na rĩu tondũ e kũu rĩ. Ĩ tondũ e kũu na tondũ nĩ acokete thukuru. Teka nĩ acokete thukuru. Ndĩ ndona mũndũ tawe. Mũndũ ũteciragia ũhoro wa ciana ciake. Nyina Wanjirũ ndũgũcoka ũigue ici. Ũramwĩta wake. Na nĩ mũhanaine. Aya, no chills. Agũtiga mũhũrithania mũtwe kũu. Kĩmwana gĩkũinũka na mũtirĩ ũndũ mũrĩgĩka. Gũtirĩ. Gũtirĩ. Kĩmwe gĩaku gĩgacoka thukuru. Ũiguaga atĩrĩrĩ, Ndũng'ũ nĩ aracoka nĩ egũkiumĩra. Ĩĩ, no karĩ. Mũmũhũre mũmũrage. Mũhũrei mũmũrage. Ĩĩ, no tondũ nĩ njũĩ kũgera gwakwa nĩ ngũmũrehe we ũnjĩre ũhũragwo nũ. Arĩa baba wanyu. Ũnjĩre ũhũragwo nũ. Ĩĩ, arĩa baba wanyu. Ĩĩ, biũ na nĩ egũka. Na thayũ ũkoneka. Ĩĩ, thayũ ũgakorwo kuo. Thayũ ũgakorwo kuo. Maũndũ macio mothe ndũrĩ handũ ũngĩonire guka wanyu akĩingĩrĩra. Aca. Aca. Guka wanyu ndarĩ handũ aingagĩrĩra by the way. Aca. Macio makoragwo tu me ma cũcũ wanyu. Nĩwe wandiraga namo. Nĩkĩo etagwo matriarch. Ĩĩ. Matriarch. Ĩĩ. Ũcio nĩguo warĩ wĩra wake ũrĩa mũnene. Yes. Rĩu reke ngũteithie ngwĩre. Ĩĩ. Ũiguaga atĩrĩrĩ, erwo atĩrĩrĩ, cũcũ. Ndani ndanathiĩ thukuru. Ũkaiguaga atĩrĩrĩ. Atĩ ndanathiĩ. Ati ndagũkwa gĩthaka. Ati nderoreire TV. Amacemanirie na John ũrĩa harĩa mũrĩ mũrendagia bangi. Ĩhĩ. No rĩu mĩtugo yake ndũĩ nderĩkaga thikũ ici. Ĩĩ, ndathikagĩrĩria ũndũ ũngĩmwĩra atua akiraga ũguo agatua ndaraigua. Ndakaheo irio. Ĩĩ, nĩ atua cira. Ndakaheo irio. Na ndakũheo. Ũcio nĩ ũhoro mathiko mathikane. Ĩĩ, ũcio nĩ ũhoro rũthiru. You never know. There was a way, by the way. Even today, cũcũ acio they handle issues. Yes. There is a way. Aingĩ nĩ tũguka nĩ tũthiaga, nĩ tũthiaga. Ĩĩ, nĩ mathiĩte. Ĩĩ, ũngĩkora andũ a marika maitũ ũgakora cũcũ na guka ona othe nĩ mathire. Guka nĩ ũndũ wa gũkirĩra maũndũ rĩ. Makamũrera kũu thĩinĩ. Guka nĩ ũndũ wa gũkira rĩ. Akehorerera hau akinyua rĩngĩ mbakĩrĩ. Maũndũ makinyanĩire aya akĩhurũkaga akoragwo akomete harĩa. Ĩĩ ũiguaga cũcũ wanyu akĩhĩtũkĩra hau mbĩrĩra-inĩ ya guka guo ũkoria atĩrĩ, ĩ rĩu ikinya rĩrĩ nĩ rĩao? Rĩu rĩrĩ nĩ rĩao? Ĩĩ he mũndũ ũkinyĩte mbĩrĩra-inĩ. Ĩĩ. Acoka akarũgama akauga, rĩrĩ ũrĩa ndĩrarĩona rĩ, na nĩwe ũreyarĩria. Rĩrĩ ũrĩa ndĩrarĩona rĩ, rĩrĩ nĩ wanga rĩa Mũngai. Ena karũhiũ kahũrĩtwo tuba gatuĩka kahiũ ka waru. Kahiũ ka waru ona no gathige waru. Na gakonia kanini athiĩ gũtuĩra tũbũri. Nĩ tũbũri twĩrĩ. Ĩĩ. Ũkaigua acoka arĩria arĩria guka guo o hau. Guka guo etagwo Ndũng'ũ. Ndũng'ũ Ndũng'ũ ndũkĩrĩ o hau. Wĩkomere nĩ ndĩroka. Gũkanyua ararĩria. Aya gũkanyua komera onake ndarĩ kũraihu. Ĩĩ nĩ aroka. Na nginya andũ aingĩ mũndũ ona nĩ kweragwo atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa gũkirĩrĩria cũcũ wanyu gũgũkirĩrĩria tũmaũndũ tũingĩ nginya tũru tũu rĩ, ũkaigua gũgatuĩka atĩ mũndũ wothe ũreretwo nĩ cũcũ wao nĩ arĩ tũmĩtugo tũtarĩ twega. Ĩĩ nĩ arĩ marĩ maithe nĩ tũmoĩ. Mũndũ wothe wareirwo nĩ cũcũ wao. Na nĩ tũmoĩ. Rĩu niĩ ndĩ ana njũĩ na nĩ andũ oru biũ. Tondũ mũndũ oeka kaũndũ ti kũhũrwo nĩ kwarĩrio. Kwarĩrio. Ũngĩrerwo nĩ cũcũ wanyu rĩ, ĩ cũcũ wanyu atuĩke nĩwe wakũrera ta kahĩĩ karĩa getagwo ndigiri. Kau kareragwo nĩ cũcũ wao. Gakaumĩra ge kanyamũ koru mũno gatangĩcenjia. Na mũndũ kaũndũ kanini kahĩtana nĩ athire kuga kũhoya ũteithio. Cũcũ mararĩ hau, cũcũ ararĩ o tene rĩ. Nĩ mararĩ ega mũno. Acio mararĩ conjo. Acio ona rĩrĩa atĩ uge atĩ mũikaraga kũraihu atĩ nĩ mwathama atĩ mwathiĩ gwa cũcũ wanyu rĩ. Nĩ marakenaga mũno. Mũno. Mũno mũno mũno. Rĩu baba moyaga thimũ agathiĩ hagakiurĩta. Gwĩka mathabu. Kĩrĩa mwatiga na kĩrĩa arona mekũrĩa. Ti njiganu. Ciana atĩ kwahingwo thukuru ciana wacitwarĩra cũcũ. Agakiurĩta. Akona shopping. Atakĩrĩ mũkũrũ. Ĩĩ na nĩ rĩu ti mũkũrũ by the way. Ena mĩaka 50. Ta rĩu wapa ndangĩhota kuoya gakiurĩta. Nĩ akuoya. Ĩĩ akona ndũĩ ona ũka shopping nĩ aramenya mũtu ũrauma atĩa. Wamũtwarĩra mĩtu ĩrĩ na cukari kiro 2. Nĩ patwara ciana akĩhũra kona ũguo wapa akoya gakiurĩta. Mĩtu ĩrĩ ya ngano ĩrĩ cukari na maguta ma rita 5. Na maraikara gũkũ thikũ 30. Maraikara thikũ 30 mũthenya makarĩa. Na batiga 4,500. Ake nĩ ekũinamia. Wiki ĩmwe ĩgĩthira. Aya mekũrĩa marenge mathũke mũtwe. Ciana icio ũciĩraga icoke gwa cũcũ ikarega. Mi niende huko tulikula vitu zingine za yellow.